Gicunjĩ kimwe gĩa kigina kiria kingiraheanĩtwo ta bursary kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu kĩhũthĩkĩte guthondeka imwe cia iharo iria iheanĩtwo nĩ macukuru kuhuthirwo nĩ mũingĩ kĩmathako. Koguo tũrahũthĩrire kĩgĩna gitũ gĩa CDF kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ wa COVID, tondũ tũramenya atĩ anake aitũ aingĩ arĩa mathakaga mũbira matirĩ na ũndũ mareka, tondũ matirahota gũthaka mũbira, matirahota gũkorwo me mawĩra tondũ naguo mawĩra nĩ manyihĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ, na tũkona tũhũthĩre mbeca ciitũ cia CDF nĩgetha tũhote gũthondeka kĩharo gĩkĩ. Athaki arĩa mahũthagĩra iharo icio makĩheo wĩra wa gũcimba, kwaragania na angĩ kũhanda nyeki nĩguo gũtumberia iharo icio, na orĩo ikĩamba kũhingwo nĩguo nyeki ĩno ĩgwate na iharo icio kũhũthĩrwo rĩngĩ wona ciarĩkĩrĩra. Na tuhote o anake acio mathakagĩra mũbira gũkũ no mokĩte gũthondeka kĩharo kĩu makarĩhwo nĩ CDF nĩgetha mahote gũthondeka kĩharo kĩao na gwĩthondekera kĩng'otore. Koguo tũrambire gwĩka bush clearing tondũ nĩkuo aici marehithaga, andũ a kũnyua bangi arĩa magĩtigarĩrĩire gũkũ matũũra-inĩ maya ma Kiambu maratũũraga mehithaga kũrĩa. Rĩu nĩ kũrarĩ na a lot of insecurity. Kũu rĩu tũrakĩamba tũra-clear. Nĩ mũbango ũkenereirwo nĩ athaki makiuga mbere iharo icio irarĩ itumĩro cia ekinaĩ nĩ ũrĩa iratiganĩirio. Tũrokaga tũgakora kwĩna maria na tuoka gũteng'era tukaruta iratũ tukamba gũteng'era, na nĩ tũkenete mũno tondũ tũtieciragia kana nĩ gũgakorwo kana nĩ gũgakinya ihinda ta rĩrĩ. Na ũguo ũrũgamĩrĩri wa macukuru marĩa nĩo ene iharo icio makĩũrio kũgĩa na mũbango mũrũmu wa ũrĩa irĩhũthagĩrwo nĩguo kũrigĩrĩria kũhũthĩrwo ũru gwacio. Mũbango ũyũ wanjĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Kiambu kũrĩa ũgũtwarwo na mbere iharo-inĩ ingĩ cia cukuru iria cihũthagĩrwo nĩ athaki matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.